Jitago Patrick Maina wakahebe na goko ne Laikipia East na Laikipia Nanyuki ward na ni de murimi wa thamaki na thamaki iria nimaga ni thamaki cia catfish kana cio tuciitaga mudfish no de murimi digital to dikirimiire ndoro ine ici hena water pan inorona ya mita ithathatu kwa mita ithatu na capacity ya demu ino ri ina okuga na yoriye mai ina lita ngiri ikumi na ithano no tutike yoragia nginyo iguru mai maiturira turakikoria tondu thamaki ino ni thamaki ndugi ungikiyuria nginyo iguru kuma guka ni kuruga na guku riu tugikiraga nuthu yayo mai macio riu tugacoka tugekira ha thini ni twikirite thamaki ngiri igiri na magana meri no ti kuga ati ciothe ngiri igiri na magana meri igukurirwo haha tondu he andu tukinya twakinya nuthu tugoka tugaciendia iri itari irakinya maturity yayo tondu kuri andu macienda ihana uguo kuri maguka maciigure ihana ta fingerings haha ni ndakwira ino ni biashara na ni biashara ni mbeca turacaria na njira ngwe itua riakwa ndi guku ta murimi wa Laikipia ri ni ndaikarire ngiona ni hari bata wa kurima thamaki tondu wa mbere thoko ikuoya thamaki guku Laikipia tondu ungirora ta riu uguo ri guku ni kundu kumu gutiri mai na ungikorwo na mai ri wike kaundu kamwe karia gatariku ni andu aingi ri wa mbere thoko ni winayo tondu wa mbere mundu cio ndaritiga thamaki ciakwa haha athii akagure thamaki ciake o kuria tugwita githumo kana kuria kungi ni akuona thamaki cire haha hakuhi na ningi ungirora nyama ya white meat nduku ici ni irendekana muno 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 tondu wakora ni undu wa mirimu iria ingihite guku bururi-ini ugakoraga andu amwe mena macukari maya kwina thakame ni irahaica ugathii thibitari ukaigua ni wandikiirwo kuria thamaki so ugakoraga andu acio ni marathumbuka muno so ngiona haha ri thoko iho ya thamaki ngiikara thi ngitua itua no ni ndeciririe uhoro wa maundu maria ingikorwo ngibatarania mbere ya njigite thamaki wa mbere ni ndirabatarairie mai macio ngiona atiriri ndina nyumba ni ngutega mai wa keri ngicoka ngiona ni ngwendekana haria ngwiga mai macio tondu ndagitega ngiuka ni rio ndeciririe uhoro wa guthii digital na ngiciririe uhoro wa uria ndingiuka na innovation yakwa niĩ mwenyewe handu ha kwenja demu thi ri tondu area iria ndirakirimira no nini ri ni rio ndeciririe uhoro wa gwaka kindu tugita raised water pan na niĩ no kuona haha water pan iria ingihota gukua capacity of 3000 to 2500 na okorwo ni thamaki macua ni kuhota gukua kindu kuma ngiri imwe na magana manana hau uguo ni rio ndagiukire na tukiambiriria tukigeria na kademu kanini kari ka mbao kangi ngukuoneti haria riria twaumire hau riu tugiuka ino ya cuma ni mo sustainable na ni guikara kahinda kanene riu tureke miaka na niho twambiriirie wira uyu riu umuthi twambiriirie na imwe tuthiite riu twi ya keri na iria iria tuonire ni tondu nginya iria nayo no ibataranirie ni tuonire tugiaka demu igana ate ito no ugiakiona demu nene tugiaka demu ya mita ithathatu gwa ithatu na uriku wa mita imwe thi iyo ni iganite gukua capacity iyo igwa ndakwira ya demu ni twakire imwe na tukikiambiriria wira na outcome ira tuonire ri ndiari njuru tondu already ni tuthiite ya keri na in future ni twiciritie guciaka iri demu imwe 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 nginya demu ikumi na igiri tucige o haha inyitanite tutue no niyo biacara itu ati ndatua kugetha ri ndiitaga thamaki mweri uyu ngaita demu imwe mweri uyu na mweri ucio ngagetha demu imwe so ni kuonania ati o mweri nie ndi thoko tondu thoko ikiri kuo tondu ona aumira ta town ta chena nyuki rumuruti andu ni mararia thamaki biu na mikawa ikuo ya white meat kuria urakora nguku igithinjo thamaki nyama cia ngurwe kuu ni kuo tutwaraga na nginya riu tondu andu ni makinyite kumenya ri no marakihura thimu ukaigua mundu ni areka order na ndiri ndirahota gwika ati riu ngwiciria o uria turathie uguo ni tuguthie twicirite na twicirie uria tungietha mbeca
oko ni demu icho ikumi na igiri tukotwe nachio na tukotwe thoko haa litu atua itua litu kule hivya thamaki hema udu tofate ya nego ikarathe tuwe ulie thamaki ina toa negu weka ole ali kwe thamaki mezemba meige kwe trout kwe trapia na kwe na akiria kwe na mudfish kana ichi catfish leo ni kuligana na lisashi ya kwele doni lele trout ni kwe damai mara ikarama githiru lukaka maya maa kwa li dikinyete hau. So urenda ekire ni ri ni joete thamaki ya catfish na tugachoka tukoya trapia trapia no ri na yo ri research yaku nayo ri ni ufatire no mike umenye atiri thamaki ino ikuria irio iriku ni iriku ni irio iriku ingimehanyukia muno. So leo hau naho leo nuona leo wabirie kuingira makaboni ni urore irio chao ri hana na ni irio iriku njega kuri irio cha mitu uguka icho ni juene to henagio muno to ni uguka ugigona ithi chiothe uraikia ikaga ku fruit maini ri irio icho ti njega na thamaki yaku. So to ithu tukiamwa ni tukuhuthira pellet pellet iyo ile aguikia ika fruit maini to ndo ina ya mutu wona daikia haha iyo nayo ni gukoro ri poison hari thamaki yo yakwa tondu ri ari irio itweke na igutigara tuturo na tutigarite iguru ri irio icho ikoro ile thina he thamaki yo tondu hau naho ni twarehe mirimu ta aflatoxin abaye ni very harmful kwa thamaki ona kidu okige ogiothe. So pellet ndu ni gwikia na rire ari ya tigia ri ni nguona dikuongera dikiri chitika ikale maini macho muno. So ndu ni twachokire tugika research yo ingi ni ndu wa cost na yo ri tugwika atia tugathie tugoka na mitumimera tungitwiho tugwita asola na arora guku ni kuona pellet na ni ukuona tumahuti tuikuorona iyo ni asola. Asola ni very rich in protein na ni njega muno hari thamaki. Thamaki icio ndarikia guciheri ndiciheaga irio o hwaini matha ma hwaini ni thamaki ni rendete kuria muno kindu tha igiri hau uguo ngoka ngacikiria ringi ta kilo ta nuthu kilo ya pellet na to nginya pellet o muthenya o muthenya ndacikiria ringi maita matatu hari wiki ri ici ngekira asola. So gakoro dinetie cost yakwa na nuthu thamaki icio ikiuga ni kuria irio icio ri thutha wa mieri itandatu ri ndirahota kugetha thamaki haria urona ati nginya ho ni uguthii urute nginya thamaki imwe ina kilo na yoyo kilo ya kinya ni kilo ri hau niho njukaga riu ngambiria gwitarati ingigikinya tena ciothe ri tuthimaga na kilo ri ngumiendia o thamaki imwe ciringi magana o kilo imwe ndimiendagia na ciringi magana mana ma 50 iyo iyo niyo bei itu iria twendagia nayo na itirarugama thoko na niguthii irathii ikihana o uria turathii tukimenyekaga ikahana ta irakundera ni twatua itua ritu ria kurima thamaki na ringi wa mbere ri ni ukuria atiriri thamaki ni endaga demu haria ngwirire tuthii digital haha niho twoka na raised water pan raised water pan ri ni irenda space space iyo igana atia ungikorwo na space ya kindu 8 meters by 10 ri iyo ni iganite hari water pan imwe yaku ya kiria iyo riu tondu riu twamite 8 by 10 ni ndu ndwi no nginya ugikorwo na walking space all out ni ndu wa kiria haria urigithiagira ugicihe irio kana ugigiita maai macio riu iyo ni kindu kimwe space ni turabatara wakeri ni turabatara pan iyo nyene pan iyo nyene nayo ri ikwendeka igana atia 6 meters by 3 by 1 meter deep na that ni ndirabatara maai maai na morira ndira mabatara ri ndirenda maai maigana atia maai macio makwa ri ndirenda maai nuthu ya kiria ya mita ewe mwe so pani yo ngumikira maai nuthu mita na gitumi kia gia kwiro urenda maai nuthu ya nuthu mita ri e depth ni giki ni ndu wa riria thamaki iri kinya ni handu iri kinya no iruge ri ikorwo na space yayo ati ona ngiruga ndingiuma nja ya water pan iriku iyo wagatatu ri ni urendekana irio ni irendekana irio nacio ni iriku ni tukugura nduka-ini so hau naho ri ni ugona ni harendekana starting capital abaye ri irio rigira nduka kugura gakonia kamwe ka irio ta guku gwitu ri ga kilo 25 ni urakagura na ciringi ngiri ithatu na magana kenda hau uguo. So riu ungika mathabu macio maku ri we wi tayari kuri ithia thamaki yaku na ikorwo iri ki iri njega
tondu riu uko ni kiria ukugura ko ni kauga starter uri ichihe ikini na ringi mweri na nuthu uguo uchigurire gakonia kangi ka growers na finally mi ari mieri ri kurikiriria ri nikyo kikoro hare mieri ni tanda turi ukoro na finisher abaye iyo ri ugukoro ucharitie market na mo market yaku ri no ri uguthie kure mikawa ine na kure kungi ta ri ithwe hitu twendagia na 400 per kilo so hari 400 per kilo ri na ringi ngoro ni ndahota gukoro na kilo ciakwa ngiri imwe ri no one hari water pan ye mweturi ni ina uwezo wa gukoro igituhe 450,000 of which is a good money hari mieri iyo itandatu ugichoko migaye ri ni ukuona ugikoro he mundu andikito 15,000 kana 20 ri ni ona muri mucara ini umwe nake kana ona ukoro iguru riake tondu we wa mbere ri ndunatinda hau thamakini ugichihe irio hari ukaundu kangi wingirire na weka na tumaundu tungi so ona ngikoro no giricho 25 ona ari mieri iyo the ri hari kadem kauri uri o mbere na cost ya kadem nayo nukiiguire no yiria 40 iyo ni gukoro iriho riu ah ugwe uhana ta murimi ri no fatare kurima thamaki ri undu uria ndingi guteithia naguo ri no ngwire unjaririe hari namba 0722944736 ni ukunyitithia na ni tukwaririria maundu maingi uhoro wigie demu ici tondu okorwo ni demu ta ino ni turi na workshop kuria twaciakagira na tugacoka tukenderia arimi tukamabundithia ungienda guka ni uguko guku gwitu mugunda-ini tukuonie uria twikaga tukuonie varati cia thamaki iria twi nacio na tukwenderie na tukuhe njira guidelines uria uguthie guciirera na ringi we riu ukorwo wi mundu uri biacara-ini ya thamaki